Thiko ithatu thutha wa minista wa kigina John Mbadi kwira bunge thirikari niremereirwo ni murigo wa gukinyanĩria githomo gitari marihi, President William Ruto ni yumiritie na kiraniro kia ati githomo gitikuhagukana. Nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible, because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. President agithie na mbere kuga ati thirikari ni ikireire gutigirira maundu mothe megie githomo ni makinyaniru uria kwagiriire. Education cannot be compromised. We cannot compromise access. We cannot compromise quality. We cannot compromise affordability. And we cannot compromise relevance. It must be what we are looking for. Ni atateire makinya maria thirikari yake yoete ma kuhanda githomo maria ni hamwe na uiguano wa ica ikuhi na ciama cia arutani wiki nyongerera ya mishahara wa nginyagia mwaka wa 2029. Tumeweka pesa nyingi kujenga madarasa mpya. Kwa miaka miwili imepita tumejenga madarasa mpya 23,000. Vile vile tumekubaliana ya kwamba mambo ya masomo katika university tumeongeza pesa ili tuhakikisha kwamba ile new funding model inahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, wapate wote nafasi ya kusoma. Vile vile tumeajiri walimu zaidi. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. Murugamo uyu wa president wegie githomo gitari marihi ni undu uratigana thutha ciuria nyingi gukira anja ni gukorwo minister wa kigina ni ekirite nganja uhoti wa thirikari guthie na mbere gukinyaniria githomo giki. Thutha ucio president ni aumagarite nginyagia bururi-ini wa Ethiopia kigomano-ini kia urumo wa mabũrũri kegie mitaratara ya kuhunia muingi. Ngiribotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ni ndwa riboti iyo yaku ni ngwenda twambe twikirie orohani tugicokereria ni kumenyia ati aciari mwana kureke na ngofu Nyandarua ni mararuta mawoni mao matiganite megie kunyihio kwa mbeca iria igayagirwo macukuru ma muingi icio tugucokereria nacio reke twambe twikirie orohani ma ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Muri wega igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba na riu muthenya mwendewira ni ndaicemanirie na andu hapa hali naumete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa ni gakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Market Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mureiko waku murekiari Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigwe na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio goku gicunje ga 10 no reira story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorori bitu kana ni muhiki ungira urakwa nikamurukaragia utatoka nie dukana hito kuone magegania ma Central Cinema marigo meze gefao nigwenda na muonia wendo uri kwataye kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ aciari mwena wake na Ngobu Nyandarua ni marutite mawoni matiganite megie kunyihio kwa mbeca iria cigayagirwo mathukuru ma muingi. Maugite kunyihio kwa mbeca icio kwaya kuhinga mihango ya mathomo na njira nene. Simon Ngure ni mwandiki wa mohoro kuma munocio wa Nyandarua na ari no horo cio makiria. Kuringana na aciari thukuru-inĩ wa muthingi wa Mbogani mwena wa Githabai Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kunyihio kwa mbeca iria cigayagirwo mathukuru nĩ gũkũhutia mĩhang'o ya mathukuru na njĩra nene, na ũguo gũcũngĩrĩra aciari gwĩtio mbeca nĩguo kũihũria ithenya rĩu. Ugĩte na njĩra ĩyo aciari nĩ makũigĩrĩrwo mũrigo makĩria, o rĩrĩ magũmĩirwo nĩ mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu nĩ mweheria mbia na bado nginya ona iria tũrarutaga tũnini twa kũrĩhĩra ciana igeranio itotino irakoragwo na thina indo ni cia haicirio mathina mana twina mona tutirona ta twi bururi ona turarigwa ka ni ithamirio turi to mathina mara turona ithuĩ tũrĩa aciari icio mbia gũtirende tũgũcikenera na gũtirende tũgacikenerera kwa nĩ mũtũbeba na ithuĩ mũtũgũrĩra iria ritũ goro na mũtũgũrĩra iria turahanda mĩgũnda goro ri hĩndĩ no twĩtĩkĩre atĩ no mũtũhaicerie no mũtũhererie mbia icio no angĩkorwo hatirĩ tũcio no thina ũrĩa turarĩ naguo tũtikehererio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩcũranie ũrĩa mathukuru marĩa mũkagĩra mbeca hatarĩ gũcererwo, na oho makenda mbunge ya seneti kuhitukia ndereti ya gukindira kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ, makiuga nĩ gĩcangĩire na njĩra nene harĩ ũkũria wa matũra. Tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũtakĩrĩ na mbia cia CDF na nĩ kwarĩ na moritũ mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthomithia ciana citũ, na no njokerie ambunge aitũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marathire na mbere gũkindĩra ũhoro wa mbeca cia CDF nĩgetha ithiĩ na mbere gũtũrutĩra wĩra na especially wa gũtũthomithia ciana citũ. In fact office ya CDF nĩ koretwo na maũndũ maingĩ mũno ĩkĩire mathukuru, nĩ tũkoretwo twĩna maĩ, ciana nĩ ihotaga kũnyua maĩ mega, tene nĩ twathumbũkaga mũno, tugakorwo twĩna twana tũtarĩ na ũhoti, aciari matarĩ na ũhoti wa gũtũthomithia, rĩu nĩ mahotete gũkorwo mathomete na magathiĩ university na in fact amwe nĩ magraduatĩte. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya wa Thuku augĩte ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ wa bata mũno harĩ gũkinyanĩria ikĩro njega cia mathomo hatarĩ kũingĩria ũteti ũtarĩ kĩene. Tikarehe siasa gĩthomo-inĩ to make sure ni twa focus toni ni njui rucio milioni yakorwo ni miruru rucio matunda maria tukarira magakorwo mecama tukariaga ukahibita ukaigua kweli wira uria warutire ndwari wake. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Niwega muno Simon Ngure ni undu wa riboti yaku niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ iria thinacara cia rucini. Ni ukwamukira mohoro mage guko kwa Inoro wona cia ndatha 5 na ni hindi ya tabarĩra ya uge waku. Rĩu thaa ici nĩ tabarĩra ya Inoro rucini iria yanjagia thinacara nginyagia thaa 3 na Kamau wa Kang'ethe. Reke tũbetwara hũrĩa andũ maigana ũna nĩ mwarahũkirie oro wega na nĩ ngwenda kwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũ Davis. Nĩ ndakuona we nĩ uma wa mbere kũnyandĩkĩra message ngĩthika mũno Njoka na ukigeithiria aria mwetindaga nao na aria mwendaine. Panel we nina wikuria kirere good morning mundu gwitwo Wanyeki wa Ratirio na ndakuona mundu ranjira etagwo Michael Jogu wa Kibirigwe ni ndakuona ranjira warahurirwo mundu gwitwo Mr Jagon mwalimu Jagon Murikaraja wa Jericho ni Murikana ni Murikaraja na Dagitari wa Kang'ara OGW. Dagitari wa Kang'ara ni ngumumenya muno niwe
patron wa mashabiki mothe ma Inoro FM na Inoro TV. Mundu gwitwo Joel Mushebe, pole sana ni ndu wa gutwo ni baba wanyu John Mushebe na uria mukahurukia muthenya wa Friday. Family ege gwenda kuhe pole ni family ya Kairo wa Muroki. Kairo wa Muroki ni mutigitwo ni mwendwa wanyu gwitwo Margaret Wanjiko wa Kaire uria mukomo kihurukia muthenya wa umuthi. Andu ngine mamwera makoragwo haria handu etagwo Kiwanja haria Kamae area ya Kamae no mundu ni haria Kiwanja primary hau hakuena na kanitha wa Kiwanja wa Catholic kuniko mundu mutumia uyu gwitwo Margaret Wanjiko wa Kaire araikaraga na muthiri gwe megukoma kimuhurukia kuria kwao Ngemwa Ikino. Gitao Better Best geithika muno ranjira tugie na ugeithirio kama siasa riu ciguru muno uyu ni Gitao Better Best ni mane hindi siasa ciguru ni icio ndigagira Kamau mundu gwitwo Rens wa Kutus geithika muno Rens wa Kutus geithika muno na ranjira ati ndirikanie mashabiki ma Arsenal ndi mari na weekend njega kana mari na muthenya mwega muthenya wa ira magithaka na Newcastle ndigotida agweta Manchester United marathakaga na West Ham nao marekire atia mundu gwitwo Jim Gatimo ndakuona na mundu gwitwo Monica Kariobangi South geithika muno ni ndona ndumiriri yaku mundu gwitwo Dr Paul Kifisho geithika muno Professor Paul Kifisho geithika muno na ugeithirie kama wala net na wanyonera mundu gwitwo Bishop Mwai na Apostle Kiongo Meharia Jesus Wina wasalimie sana kama uwanja ni wako ndagio na uko na dakika 6 6 gogeithania nginya jawaja muhuri aria moja waja muhuri geithika muno rucine yes Korea US ndirona Jeremy Damaris arauga long time arerorera ri Birmingham City nena arataka mamusharire kuma Jerumani Mr Mushono na family yake geithika irochine Mr Mushono na family yako kuma Germany geithika irochine mweketagane gusherera jabeo Jeremy Damaris ari Korea Birmingham City na mukegea na mahinda mega mundu ucio ungi wa ndokera haha etagwo mwarimu muigai wa Mwangi wa kuma kuria Sipili arajira Kamau geithia Njoroge muno na ekiuria roria na nikiuria kiega areta mukenya murihi wa igoti muciaro wa bururi uyu aroria kaithirikari etonua tuigana tondu kanua kamwe karaugo kaka kage gakoigo na ari korwo no mambage gucirai nigetha makaragia kimwe na mau ni mawoni mega ma mwarimu muigai wa Mwangi kuma kuria bururi wa Sipili githe kiona Sipili he mundu ajira jarahure mfalume wa kuria Gatodo North mfalume good morning na Wajakoya onawe warahukire ho na Wajakoya nindirona no mananathi murari akou bicha ndomeirwo nyinge muno cia mukira mananathi mwe mugunda ngeithi cio cia tumone Keva Evans akoragwo ari muini kuma kuria Kamwangi na ndikana nenire rwimbo rungi kana no ruria rwa gukonyorwo Keva tatuire kana wirungi winite Kirui wa Kimiri aikaraga itura ria Gando arauga gotea mafans wote wa Inoro TV kugotea ni kufanya aje kuwasalimia kama kufanya hivi uguo hiyo ni ogota aya na wega maundu mamwe mokire ndakura Patrick Bogwa from Magumu anasema aje Patrick Bogwa from Magumu arauga say hi to Njoroge wa Githinji nimesalimika pass my greetings to all county golden chance members na ate marina mushamanio wa mweri 29 mweri wa 8 kuria Githinji comprehensive school ground members agikudikiretwo county golden chance yani gudukure kwa itanitio na muthea wakwa itago Githinji comprehensive ko haria Magumu Githinji comprehensive school ndato kigania wesalia ngumo no mutitaraini tutaraini na Githinji haya Sakeja driving school ni aratugeithia rucine onake Sakeja na waitura riu ria Magumu Mr Jagon togathora gicokia ni undu wa ira gogo ya rauga irari njega thenge muno Mr Jagon nduri wa turekia riu senior citizen na ndakenira ni gukimanyana nawe miaka mingi wa Nyoike Wanango Simon RMCA kuria Lakeview Ward na Kuru County ni atugeithia rucine ndagika 6 tithirwa mshwa gutunya ndaika imwe ni undu wa andu wa YouTube ni maranegena Eliza Wana Rumoro Mbere Kareithi Kiki Wapu mundu gwitwo TY Quine David Irogo Jacob Gitari Perry Wagakai and Georges Mary Hector mundu gwitwo Douglas Kafugi mundu gwitwo Jeff Anastasia Kamau mundu gwitwo David Monica Kamau Wado Rehema Burwan mundu gwitwo Kahuha wa Joki na Mire Njega na John Mwagire othe ni magaithike na ciongethe me hau ha YouTube ndakuye ndaike mo yaku thikia na icio ngirutite na thengio mundu gwitwo Munyire wa Waya arauga atetia itu maregaga guthie bunge magathonde
tuthondeke mawatho niki na nikuo mwagirwo gukorwo muri tuigue mugituthondekera mawatho megututeithia iyo ni challenge mwikirio ni munyere wa waya inyu atongoria aria twathurire turenda kumwigwa mwibunge kumuona mwibunge mukihitukia mawatho megututeithia kana mukiregana na maundu mataratuteithia. You're right. Reke ndekererie na mutungatiri hogwetwo Reverend Joroge Guadaru wa People's House of Worship kuria Kagio ndari na ururu cine no ngeithi aratugeithia na agagitwira wa githenji tutindie wega niguo reke tuikirie tugicokereria ri tuko tukirora ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard iria cirarithia hakuhi undu umwe na tukumuramura ta uria ciandikitwo ni aria maciandikite ngatheti ya Daily Nation yandikagirwo Kimathi Street nikuo makoragwo na wabici nayo ngatheti ya The Standard makoragwo Mombasa Road niguo guku Nairobi tukumuramura ta uria ciandikitwo hatari kuongerera kana kuruta otiga kunokoreria kidogo na gutenderia iria ibatie gutenderio iretwo ngatheti ino ni kigatha njuge oguo tu tutire na biashara ngina ngatheti ni kumemuramura toria yandikitwo kana tiguo brother niguo tukiheo njahiko tugetha tuikirie tugicokereria ri tugukorwo na ngatheti ya kaire gatari kuraya ko ni kwenda kuiganania thaa yaku ni thinacara na ndeka 29 cia rucini. Etha mutarani ungiguteithiriria rugendo-ini rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tata, please araniria na VJ. Todo we ni aguthikagiriria. Pinku, tiga kurira. Tata, kwaga wa gutwaririria. No gutetera baba. ni mathaa mega makumuramura nike watheka ni riri ni kada itagwo kikiwapu yendete Chelsea muno by the kikiwapu Chelsea no gamarari na mubira ago ni marari ni ngugutamburira timu yaku ya Chelsea mwina nionate mugeithike nyondo wa YouTube na ndi mwendete muno ketwikire gatheti-ini ya Daily Nation tukwanjia na rugano rurekirire orito rwandeto iratuhithuriria uria borithi mahithanagirira muborithi umwe kaurure wira ucio ugateo ukahithwo ugate muthigari ucio ndakanyitikana na mahetia ungithie page 4 ni turataririo uria thigari ciekaga na muno hindi iria mundu uragwo ni mari kaundu kariri kanyoni gakwa we hithe indu akaigwa karetagwo the blue code of silence kanyoni gakwa we hithe ona ukakurio ciuria ri uya atia heana uira ri agakiraki no wiciria ni fufu ndaragia Ogethi haria page 5 ni turerwa andu aria manoragwo kana magakua memoko-ini ma borithi no wira wethwo Njoroge ri ndungioneka taru mundu gutwa Albert Ojwang acio ni maramenyire uhoro cio muno tondu ni urari mwikirire muno Ojwang akuire kuri mweri 13 mweri wa 6 na kuhurwo ni kuhurwo ahurwo ni maabitha borithi central akihurwo kiundutho mwana kiucio nginya agikua no kiria kirahithanio ni borithi ri OB yandikire atia yandikire maheni occurrence book kana OB ya Central igete atiriri
ni yari na maheni igacoka ikonania CCTV iria ingiatuonirie ma uria umore wahandikire ri yari thoge cira ucio no urathie na mbere na thigari ithatu ni thitange undu mwe na raia atatu. He mwanake uria wakwire wa mbere hindi ya mirungano ya Gen Z wetagwo Rex Masai. Uyu ni kurathwo arathirwo mwaka wa 2024 haria Moi Avenue maandamano-ini. Haya niki kia hithanio kia Rex Masai mucingere wahuthirio kuratha Masai ri ni wahithanirio uthuthuria kana cira no urathie na mbere. Uona ti cira ni riri inquest ni andu kuruta wira ni handu hakarehwo etagwo public inquiry. Alexander John Runan Monson uyu ni mwaka wa 2012 agitungio bara kiudutho borithi-ini ya Ukunda. Ni muthungu wa kwiririo kuria Ukunda police station. Wira uria uheanitwo ni borithi kuria igoti-ini nduratwara no na hanini agicoka gwituika ati ari na ndawa cia kurevia. Mihuko yake agikio ndawa cia kurevia. Borithi Naftali Chege, Charles Munyiri, John Paba na Ishimari Baraka Bulima magithitangirwo kuraga mundu ucio. Matekwenda ni oitwo manslaughter. George Namalwa Wekesa. Neno ni mwaka wa 2018. Koguo ti hindi ti maundu ma borithi majia. Majirie tene kuhithanirira magera ngero. Mundu ucio wetwo George Namalwa Wekesa na Malwa ti wa Malwa. Na Marwa akihurwo kiudutho. Kwaja kwali muthenya wa Boxing Day ya 2018. Borithi-ini ya Nambusi B Village County ya Kakamega. Borithi mathire kuruta wira utaratwarana kuria igoti-ini. Muborithi ugwitwo Francis Amulei Iyaya ni ohirwo convicted of murder. Convicted ni kuga ni ohirwo nyitikanie nake ohwo. Moses Wanyoike kwi mweri wa mugwanja mwaka wa 2014 ni arathirwo ni afithaa wa borithi kuria kurito Crescent Island kuria Lake Naivasha. Mathie kwandikithia kuria OB nire maundu ma bata muno matiandikirwo thiini wa ibuku riria riandikagwo gwa borithi ritagwo OB. Agicoka agikwa atia mawatho wira ukihithanio nginya uria wonekete ni andu aria monete riri ugiko kiugi kihandika gia borithi ucio akiratha mundu ucio akiigirirwo magenyo macira mundu uria wonire akiigirirwo agituika no thuthuria wekwo igoti ritiakirire igoti niriacokire rikinyita afitha uyu witagwo Evans Maliachi Wiyema kuri mweri wa 10 na agitwirwo mweri wa 10 kuria agitwirwo mada mwoko uragana mweri wa 10 mwaka wa 2022 Dennis Lusava ni kuhurwo uyu andu ni kuhurwo ni borithi akihurwo muno borithi ya borithi retwo Bururu kuria Kakamega etagwo Bururu iyo ni ya Bururu mwiri wake ugicoka ugikwa atia ugiteo rwiro etagwo Nzoia na igwe na magicoka magithii OB magicenjia OB makiuga atiriri ati atari muku ni mamurithicite kumbe mamuragire makimutwara roe makimuteroe magithi backdate OB yona ni ati ni ari murithice no borithi cigwitwo Emmanuel Wafura na Godwin Wekesa Sirengo acio ni mohirwo koguo ni gwacokirwo kimenyeka mari maheni borithi ni mageretie kuhithania. Martin Koome kuri mwaka wa 2013 ni tenema ahurwo ni borithi kuri Arwaraka police station na agikua borithi makigeria kuigirira kigenyo mundu ugwitwo Kelvin Odhiambo uyu ari muohwo wa Risere omohetwo muthenya omwe na kana hindi mwe na Lusava na muohwo ugi na makigeri kuigirirwa ati ni omoraga Koome ku thero-ini ya Arwaraka na ndanona rugano ru jeri-ini citu OCS wa Arwaraka witagwo Nahashon Mutua ni atwirirwo na akiohwo jera agithitangwo na mehia ma kuragana. Willy Kimani uyu ni ndamuririkana ari wakiri na Josephat Mwenda mwaka wa 2016 kwi mweri wa 6 ni wacho ni matungio bara na ahurirwo ni borithi ni wanyita ni athitangite mu borithi nigetha riri magiriririe cira wari kuo Mwenda athitangite mu thigari aya ni kuhurwo mahurirwo na miria igiteo kuria ruwi rwa Donyo Sabuk wira statement kana ndumiriri cia borithi kiandiko cia maheni cia kugitira mabitha aria mahusikite na njuragano na wira uria warutirwo igoti-ini ndwatwaranaga thigari ni ciohirwo ni tondu uthuthuria wacokire ugikwo na gukimenyeka borithi nio mari na mahitia na borithi ugwitwo Frederick Leliman Stephen Cheburet Sylvia Wanjiku na Peter Ngugi ni mohirwo na ni undu wa njuragano iyo. Mwaka wa 2015 mweri wa 3 King'ori wa Kanyi akirathwo ego wake mucie kuria mukurwa-ini Nyeri County ni maabitha aria riri bari na ngui kuria kirabu-ini kimwe mukurwa-ini mwiri wake ukioyo ugithii ugiteo kahua-ini na gukiigirirwo maheni ma ati muthigari ucio ati ni kwigitira egitagira muthigari ugwitwo Shibungu Sanga ni ohirwo
Kenneth Kimani kuri mweri wena mwaka wa 2013 akirathwo ni borithi kuria Githurai na gwituika ati ari muici gwatuikire atiriri ati there were following allegation that he was a robber ari muici wa gutunyana kia hinya. Haya gwathio record-ini cia borithi ri maheni maria borithi ciarehire haha ri records of gun and bullet issuance mucingana rithathi ri sikaga kuonanio sikacenjanio nigetha gutikamenyeke no wari na mucingo ucio serial namba ikihengecithanio nigetha gutikamenyeke mucingani wao ari nao na rithathi niriku muthigari wetagwa Titus Gamau Musila Katito Katito ndo ni mamwe muno andu agithurai etiguo ucio ni ohirwo no ni acokire akirekererio last year ararekererio last year koguo andu ngi mona manyitwo ni thigari mahurwo makua ri thigari thiaga igathoga wira na taruo natoro moca riri gwatuika ati ahurwo ni aguthwo ni ngari kana ahurwo ni mob na makandika ni unidentified. Njoroge ntucoke karatathi ka mbere tondu aruna a President William Ruto akioteti guku gikoyo-ini ri mari guikara thi na maroka na strategy yao iria mekuhuthira nigetha gucokia ngumo ya president kuri agikoyo wa mbere maraugire atiriri matigotinda magicokaniria na Rigathi wa Gachagua on political rhetoric ni kugo ndu ri utarabatara gucokio ona mundu agakoria rhetoric question nikiuria gitari riri maguru tonginya ucokie nikiuria gitari maguru nikiuria gitari na maguru riu maragwithaniria atiriri macemania matietinda magicokaniria maundu matari na maguru maundu Gachagua aria maundu make no matikumucokeria wa keri ni mekuharuruka kuria kianda kuria matura-ini majie kwaraniria na muikia wa kura at the ward level koguo matigwika micemanio ya kiuteti matigwika nyamira twitaga riri public rallies one niguka kuria muri mamuthikiririe kwaria na muikia wa kura one ni mekweheria mawatho matari mega marendekithio taru kwe watho muru muno uhinyagiriria andu a boda boda na uhoro wa coffee pay policies no rika no ndu uratikaga ureta gwatia DSS ni kurotikana urahinyiriria arimi a kahua mahinde gwakinyira ni mirihire na ni maraiga watho ucio ni ukweherio ni meguka kuria matura-ini maitu na makora wi mubataru ni uteithio ri ni uguteithio makiria wa kimbeca wakorwo wi muhotu wona andu aya moka ri we ogetere ni ukuheo kanyamu agikorwo wi thike biacara moka ri ni meguguteithia ni meguka matura-ini undu ucio ungi ni ati ni me kuhuha coro kana thongori nigetha mumenye maira maria President William Ruto araruta coro ni thongori huhwa muno mumenye atiriri president ewira aramurutira ndaikaire wabici yo uguo eno undu arekana ni uroneka kuria matura-ini twire undu ucio ungi ni megwika atiriri marenda gutigirira ati Ruto ni akinya 60% ya kura cia Mount Kenya thini wa githurano giukite ni maracira na andu a mung'ethaniro na handikitwo they will work towards getting 60% of Mount Kenya ni gukinya kuo kana ni gukinya nginya kumakinyira ngoro-ini ciao na nginya kura ni gukinya kuo nginya kura icio haya ni maracira na andu a mung'ethaniro na ni gukwira ni ya aria maroneka ngoro ciao itire mwena ucio wa mung'ethaniro mangiaririo ri no moke gwe thirikari na ni gukwira ni acio undu ungi megwika no uyu ni ndona uri undu mwega ri ni mekweheria family cia ateti uteti-ini ango ni bara cia kiuteti-ini tukurwa nae ho mundu ku mundu no ni mutumia yaku na ciana na andu anyu a family na andu aria mwitaino nao I'll keep them off niguo marauga wagithinji President William Ruto ne ukorwo agiuka gikuyu-ini ni ikara agicerangaga kainge kumuthikiriria na kumurutira wira kuringana na mathina maria mekuo githitiguo abunge maraigire matikuruma andu aria marang'ethanira nao stop hurling insults at their rivals menda kurumwo ori oni marumo no matikuruma na to wekereirwo page 7 mubunge wa Maragwa Mere wa Mau akiuga atiriri ni mekugia na kindu kiretwo tolerance one no marumuo no matikurumana o matikwaria miario ya mukuna rumena ya kuhurithania andu matikwaria ndeto cia kurehe ngahiha o megukana ndeto cia maendeleo riu Njoroge micemanio irekeirwo Nyeri irekirwo Murang'a na irekirwo Kirinyaga na taru riu kwina wingi igiri kwina andu eri wa mbere gikundi kimwe kiratongorio ni kithure kindi deputy president na Kimani wa Icung'wa magukorwo makiaririria maundu matiganite na Kabogo na gikundi kiu kiri na minister William Kabogo yes haya gikundi kiu kingi kiratongorio ni Mwangi wa Kiunjuri na ningwenda wa mbegu ya miario ya Kiunjuri araugire atiriri na niwe mubunge wa kundu gwitagwo Laikipia East ni maraikarire thi me atongoria a UDA
Kamau marethuthuria na mareka mathabu meka mathabu ri marora kuma kahinda ka miaka 3 iria mihituku ri ni maronire thirikari ino ikuo ri niyo ingiteithia andu a Mount Kenya na gutire bata wa kuga mambe magie nengi matarikitie guthuma karia kangiuma thirikari ira iki ni eno ekuo yabe egucio muramurwo gathumwo karia kagothe gatigarite ni timiario yakwe yo ndio taura nigetha mundu anyite ni ati handikitwo undu ucio unge mwangi wake ujuri araugire ni ati ni mekwaraniria na andu othe including the youth ni megukorwo na kanya ga guthikiririo ni aracokire arateterithia arauga atiriri itumiria ciatumire Rigathi wa Gachagua ahagurwo ri riu ni nyoneku na mundu tarona itumi cio ciari justified kuringana na akiraiga atiriri they have come to a conclusion that it was justified kana gitumi kire giatumite meherie Gachagua ri marora na weka mathabu na mamurorori areka nginya hindi na muhagure njari ni marona mahitia maria mamuthitangeire ri no arameka kugo hari na gitumi kiganu kia kumuhagura ni hari na kihoto kumuhagura mubunge wa Nyeri town yetagwo Duncan Mathenge arauga ni megukorwo makirora fiu na kinyi na njira ria yagireire maundu maria marahutia andu ao na maundu maria Njoroge maratuma maica marituhe maundu macio ni tariri uhoro wa magoti uhoro ucio twoga wa kahua na bill iraharirio ni Senator Boni Khalwale ya kunyiriria andu anduthi iyo maraugire ni mekuhurana ni mekuregana nayo iratika ati mundu othe orenda ati he proposed Boni Khalwale ni orenda gukena watho kana arenda watho ngihitio tuike kana arenda kimena mendekithia ma watho ati ngihitio hitukio ri ati mundu othe wa nduthi ni ari register na thirikari ya county nigetha heo operating license haya no igwa maroka miahwiri mwaho mwe wina Professor Kindiki no uyu ngwe na Mwangi wa Kiunjuri no cio wa Kindiki wina mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa mutongoria wa regi thiini wa bunge na mubunge wa na noe mubunge wa Gikuyu na minister wa maundu mokinyaniria na noe minister wa wira uturutaga ugwitwo William Gitau wa Kabogo maraugire matigo kira ringi amwe no ne thirikari ria yagireire na mutingetiga irio ci metha-ini mucoka mugunda mugethe ingi Kindiki ni araugire atiriri ni mararaniria na Kalonzo Musyoka haya ni mararia na Fred Matiang'i ni mararia na George Natembeya na ni mararia na Eugene Wamalwa no nyita mararia na Matiang'i Kalonzo atwaji na Kalonzo mararia na Kalonzo Matiang'i Natembeya na Eugene Wamalwa uria mangioka mwena wao mama support mwena wa Gachagua we nau no Gachagua ti uguo aya ngimangehere gutigwo nau ndia kura nowe tondu riri magikona ya aikoro ni ekweherio aikoro thirikari ni kota kugucia Kalonzo igucie Matiang'i igucie Natembeya na igucie Eugene Wamalwa ngai haya oho ri ni maracira na Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro ri ni araririo tondu Ndindi Nyoro is dancing on the periphery dancing on the periphery ni gutuika jagathere itakoragwo ndiri ruwa-ini na ndiri nyama tondu gituiria Ndindi ndari mwena wa Gachagua na ndari mwena wa Ruto koguo riu he gatagati ni raithi muno gukinyirika niguo ngathithie raiga uteti Njoroge ni gwibanga riu ni mebangite na njira icio na ni mugwikorwo mukimona he mubunge witagwo Miri Maingi wa kuria Mwea na kuratika na ngathiti ni rekirega ni kwandika ritwa riu yandikite ati araragia na Inoro TV thengio muno Mwangi wa Muiruri thengio Mwangi wa Muiruri ne kuga Miri Maingi araragia na Inoro TV matinandika local station gekadini wandikaga roko Miri Maingi araugira nation ni twitaga Inoro TV uria tubatie yes Miri Maingi araugira atiriri na nitakurira ararira na ndikurira ararira na njira ya riri lamenting nitakiriro ni macakaya ni gucakaya arori atiriri kai thirikari itari andu mangimira mangigori ereka nigethe tondu irahotwo ni propagandist andu maracambia thirikari ri ni maraigwika muno na magakinyira andu aingi Njoroge ta ndorera hau ChatGPT propagandist no propagandist ni mundu henaga uhoro tari wa ma koguo andu aria mararuta thirikari maitia ni ma propagandist ndorera tu propagandist no ngorore ni ndaigire ndigakoraria Kamau propagandist mundu waragia propaganda ni ki propagandist ndorera hau propagandist Kamau is a person who disseminates propaganda propaganda it is a communication that is primarily used to influence or persuade an audience to further an agenda which may not be objective and may be selective, presenting facts to encourage a particular person. Kaurira mauso ate propaganda ri ni uhoro uheanagwo
na to nginya ukorwo wi wama no urendwo nigetha ukinyenerie undu fulani taru kama unonya njiega propaganda gakuga nona kama wikaraga thi niki to ne akorwo na kironda kana akorwo gwekirite kinyatha na andu metekio guo na namenya wikarite guo kironda gitironeka kinyatha gitironeka ona utangi kumenya kana ndeigereire tauro na gutwike atire ona ndekira mubuto tondu njikaire thi ndironeka no ndarugama ri ni mukiona ni mubuto ndi naguo koguo to nginya horo cio korwo rio wa ri koguo propagandist ni aingi muno thini wa bururi uyu na niyo mubunge Mirima ingi wa kuria Mwea arori atiriri no waragia ndeto cia thirikari tondu he maundu maria turakiona marekwo ni arauga atiriri kwina track records cia maendeleo no guka kwira andu atiri no ni wikitwo undu cio thirikari ire magotu no kwira andu ri ereka kuringana na Mirima ingi undu cio ngine mareguithaniria atiriri matongoretio ni Mwangi wa Kiunjuri maraugire ni mekugia na we in the Mount Kenya region have resolved to sanitize our politics. Anyita nitugutheria muhurira itu wa siasa cia irumi siasa cia kuingiria andu matari ho ni megutigana na hau kienda naho hau kienda naho ni kuria Murang'a we kuria Kigumo ri gwathuka ira abunge aria kana atongoria aria manyitaga deputy president wa tene Rigathi Gachagua barure ni marabangite guthikwarĩria andu kuria kundu gwitagwo Ngoda ni kuria itura ria Kigumo county ya Murang'a bishano murona haha ni senator wa Nyandarua John Methu na senator wa Murang'a gwitwo Joe Nyoto no ye wena kira desira niwe Jamlek ndiramumenya wega tondu ucio mwena mask ndira uthio wakati mutheru wega undu ingimumenya no ni marekerio tia gasi na marari kanitha Njoroge marari kanitha wa AIPCA na giko giki ni kiramenereirio muno ni atongoria Kalonzo Musyoka Fred Matiang'i na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni marahuririo horo uyu muno watongoria guikirio tia gas makiuma kanitha kuratuika atiriri Kamau atongoria aya magioka kuma kanitha nigetha mathi makariria andu ri kurai na andu maretwo goons maraigite mahiga faraini magiria andu ri hindi ya borithi marokire ri marathire aya goons reikagia mahiga na aya nao magaikia tia gas yes riu wakirinde kwa Njiru tondu arari ho arugo ni marahotire guthitanga uhoro ucio Gachosho police post na ni mekorwo magikiariria andiki a mohoro muthenya wa umuthi haya ungithi page 6 ri nikioria kirorio kirio horo wa president andu ni maroria page 6 ni kurai na miario ati thirikari ni tetarenda kurihira githomo thukuru kana kuriha thukuru ati gwatuika thirikari na mbeca cia guthomithia andu president ni arariria araiga ati ni araheanire I want to assure you that education cannot be compromised. We cannot compromise access to education, quality and affordability. Kuberiri kama unani diarageria thirikari ni I am not dire mwandike niyo ndia mari nyandika ri ndire ruta wira wao minister wa kigina ugiria atiriri mbeca iria ikinyagira arutwo ni ngiri 16 handu ha ngiri 22 na matire na cia kuihuriria ikinya 22 kuko tukoretwo tukihenia Kenya ati tuheanaga ngiri 22 per student no in actual fact ni ngiri 16 riu president nĩaraugire atiriri mutikamake Njoroge aiko hari kindu akuite no ritu kingoro-ini yake muno ni ngatheti iroiga ni uhoro wa githomo araugire gutire bururi ungikora githomo kingiaga gukuo no ritu nawe ni akuite githomo no ritu ni kiheo kinene muno kuma kuri Ngai ni kiheo kinene muno kuri andu aitu na our biggest asset utongoria munene twinaguo ta bururi ni gukorwo na andu athomu koguo thirikari yake tio ikunina githomo tio ikuhura githomo tathikiriria nigetha tutikahene gutikero turaheana ndeto itari cia ma tondu andu maraiga ati president arario na minister yake akaigo there had been public outcry tataura nigukoretwo na kiriro kia muingi after Treasury Cabinet Secretary John Mbadi said last week that the government is unable to fully fund the free education program. Thutha wa minister wa kigina John Mbadi kuga thirikari ndiri na mbeca njiganu cia kurugamirira githomo gitari kia marihi gigiothe. Appearing before the National Assembly Education Committee, mbere ya kamiti ya githomo ya bunge, Mr. Mbadi said that the secondary school capitation had been reduced from 22,000 to 16,000. Minister Mbadi ni araugire mbeca iria cia o mwana thukuru ni iranyihirio kuma ngiri 22 nginya ngiri 16 ni undu ucio hakagĩa na unyihu wa kindu ngiri 6 no runaona rukoguo ri
mbeca iria itumago mbeca iria thirikari iheanaga cia githomo ri kuma na tikwanjiriria riu ri miaka yo thiangite ri cikore tugikinya ci ngiri 15 na nikio na headmaster makiuga atiriri ithuĩ mũtwĩraga mwatunengera ngiri 22 no tukinyaga 16 ici thano tondu ni haroka ngiri 5,300 ma boteri cikuma ku. Haya, waziri deputy president Kithure Kindiki nĩaraugire maũndũ marĩa Njoroge tuonete na gĩthomo miaka 22 gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ kĩa marĩhi rĩ ti maũndũ mangĩthũkio na miaka 2 nĩ thirikari yothe. Koguo we mena president nĩ marakua maũndũ ma gĩthomo no ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na nĩ wega mũmetĩkie tondũ nĩ watongoria a bũrũri. Nĩ tũthiĩ karatathi namba ithatũ no tũngĩahutia hanini namba ithatũ no tũngĩahutia andũ hanini ũhoro wa NHIF. Nona andũ arĩa marutaga wĩra 1,700 marutaga wĩra kwa NHIF amwe magĩtwarwo mawĩra mangĩ namo makĩrũgamio kana makĩdeploy othe nĩ mekũheo mũcara ũrĩa maheagwo wa mũico. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa guothe watũmwo mbeca iria waheagwo mũcara-inĩ waku wa mũico rĩ ũcio kũrĩhwo nĩ cira marahotire. Koguo angĩkorwo wĩ wa NHIF na nĩ waumire kuo chief yoka ũgĩtũmwo hihi Baringo kana ũgĩtũmwo department ĩngĩ ya thirikari kana ũgĩtũmwo Marsabit mũcara ũrĩa warĩhirwo wa mũico wĩ NHIF nĩguo ũgũthiĩ na mbere na kũrĩhwo. Theca nginya page 17. Page 17 nĩ hodi Kamau. Page 17 ndĩrenda tuone mbica haha ya itũra rĩtagwo Pipeline estate gũkũ Nairobi. Na kĩũria gĩkĩ nĩ ngũria Mheshimiwa Gakuyoka. Njoroge Pipeline nĩ ũkũĩ? Pipeline ndĩkũĩ nĩ kũrĩa Embakasi na kũrĩa andũ aingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũtumia ũkuĩte mwana agĩtuĩkania gĩcoro-inĩ. Mwĩroreri maya nĩ maĩ ma gĩko gũkũ nĩ Pipeline. Mũtumia nyina wa mwana akuĩte mwana atĩ angĩhĩtia hanini agwe ũguo atenderũke hanini ekũgwa gĩcoro-inĩ kĩu. Gũkũ mĩena-inĩ Njoroge nĩ andũ a biacara cio nĩ mũndũ ũrendia mĩtura hau na mĩtwe ũcio arendia matunda no wona meloni hau na macungwa na marigũ ũcio ũngĩ nake harĩa mbere arendia nguo cia mũnara thĩinĩ wa estate Nairobi gatagatĩ ĩtagwo Pipeline. Kũndũ gũkũ kwĩna mũmbunge mũthure bathai Pipeline nĩ Embakasi ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tarora hau ChatGPT ĩgwekwĩra Pipeline estate constituency ĩrĩkũ? ChatGPT by the ratũteithia mũrori ona ithuĩ twaga kaũndũ nĩ tũragia Pipeline estate constituency ĩrĩkũ Nairobi? Tondũ kũndũ gũkũ ndĩreciria nĩ kũrĩ atongoria mathurĩtwo gũkũ kwĩ MP kwĩ MCA Nairobi nĩ kũrĩ woman rep nĩ kũrĩ senator nĩ kũrĩ governor nĩ wĩra wake. Governor Nairobi etagwo Sakaja. Embakasi ĩrĩkũ? Embakasi ndũĩ na ithano anga ithathatũ. Embakasi South ĩkoragwo na kũrĩ twa Imara Daima kwa Njenga kwa Rubeni Pipeline na Kware. Rĩu nĩ kuo gũkũ Pipeline. Embakasi South ni kwa mũmbunge ũrĩkũ? Uguo charora hau anga etagwo atĩ nĩ Mũnuve tarora ũrĩngĩ Mawathe kedore by the way tondũ tarora nĩ kwa MP ũrĩkũ tondũ Embakasi South MP ona ithuĩ maũndũ mamwe tũtiĩ no tũkona nĩ maingĩhire mũno. Etagwo rĩrĩ Julius Musili Mawathe. Julius Mawathe nĩ Mawathe no rĩu mũno rĩ ona ti MP ta governor tondũ naguo nyona mena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mosiri otindake akĩagagia ahũri biacara gũkũ Nairobi. Governor nĩ wĩra wake gũtheria gũkũ Njoroge. Haya hau kĩanda rĩ no rĩu Nairobi ĩno yatuĩkire andũ maruta wĩra ta Gĩtau Better Best moya mahutire matirĩhagwo. Rĩu koguo no ũkorwo na kũhana ũũ tondũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo gũtheria rĩ ti mũrĩhe ndarĩ arĩhwo. Pipeline estate Nairobi thĩinĩ mwĩroreri uncollected garbage flooded streets. Ũguo nĩguo estate ĩyo ĩkoragwo ĩhana. Atĩrĩrĩ Kamau hena story ngire ngwenda tũhuti irahutia Mũkenya. Ya mbere nĩ ũrona cyber attacks. Kamau irumi cia social media nĩ ciongererekete na double. Na tarĩu hĩndĩ ya kũringana na communication authorities rĩ irumi cingĩtarwo kĩmwe nĩ ikinyĩte 8 billion. Irumi bilioni 8 korwo nĩ ciringi ĩmwe mũndũ araheo ũcio ũrarumwo angĩrĩ na ciringi bilioni 8. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ cirongererekire mũno hĩndĩ gatagatĩ ka mweri wetatũ na mweri wetandatũ hĩndĩ ya kũrabangagwo maandamano. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ several factors iria atũma kuongerereke rĩ nĩ inadequate system patching, limited user awareness of threat vectors,
na amwe ni phishing, amwe ni kaundu ga gwika ati na kindu kingiretwo AI driven attacks. Riko urugutira kimenyeka ora mangika no irumi ni ciongererekete na njira nene muno muno. No hari undu mwendamenyire wa irumi Njoroge. Umenye mundu agikuruma ri hinya arenda gugutunya. Hinya waku arenda mucokanirie agutunya hinya uria wina guo. Hinya uria ukoragwo naguo ri ukoragwo gatagati-ini ga kurumwo na uria ukureact. Nona taga time gaka ke haha mundu ni akuruma na uria ukureact. No hena ga time no concept code ithatu. Hau ni hinya waku ukoragwo ri. Koguo ungekirira mundu ucio no amunina. No amutunya hinya ucio ekwenda gugutunya mugicokaniria na irumi. Number 2. Urakaraga warumwo ni ndu uria weciria. Niko interpret cigo cio weru. Tari mundu angigwita tuge ngui. Ni agwite yo. Ndukurakara ni tondu wetwo ngui. Ukurakara ni gweciria ngui hana atia. Ni koragwo hana atia. No ungigarura o ngui ucio. Ngui iri urume. Etiguo. As faithful as a dog. Ona ugarure undu ucio. We wega wayo. Ndugirakara. He githomo thomaga kia gitabatia philosophy gitwiraga atiriri ni hari kanyamu getagwo empty boat effect. Empty boat effect ni kuga atiriri mundu umwe ari na gataru kana mege kundi gia gataru makena gataru kamahingiririe njira makenjia kukaruma we nawe hana atia we utaramenya we uhingite farafara rima tirakimiruwa mekuraihu makuhiriria magekora gataru gatire mundu rimwe cigo ciao ri gikiaga hinya nita ugikiria mundu irumi ucoke ukorera ndaragucokeria ri wone na uraruma ndaracokia uraruma ndaracokia ri ni ciagaga hinya ni riria ngakora farafara yakitwo ni undu wa irumi ni ngarumana riria ngakora thibitari ina ndawa ni undu wa irumi ni ngarumana riria ngakora itura rina thitima ni undu wa irumi ni ngarumana riria ngakora andu ni mandikitwo wira Njoroge ni undu wa irumi ni ngarumana ito ni ngakiona irumi cina baita riu right kana cigikihite cigakinya 8 billion no reke ngikwire rumana no riria ukanyitwo gakorwo wihika. Okay, hau ka ndori ni hena rugano rungi he andu aya metagwo private producers a thitima no mamenya aria mahetwo wira wariri nigetha thitima cingithie twage mai maiganu ma thitima ri inyi no mukuragie thitima yanyu na kugerera njira ya riri iretitaga private no muciarithia thitima na ndithuru riu thina ria ndinaguo haha ri ni ati andu aria maheirwo wira ucio na gutika wakihanitwo gatene na tukioha nao ri twacaririe andu aria mangehota guturihia goro piu acio ndio twaheire wira yani twaheire the highest bidder handu hatuhe mundu uraturihia raithi ri twacaririe Kamau nu Kamau ikoro uraturihia ciringi 10,000 ri ni nguheo wira ucio 2,000 tutia marorire twarorire uria warihia goro muno na ni wega njire mwirorerie ati andu ingi acio ni arataku ni ndimohe ni arataku Njoroge ndimohe tondu ndu wokite gatene ingikwira umwe wao ni umwe aya murata waku muno ndio kunjira away from the camera tondu kimoi na ikoro niguo no ndikiigue uru muno umwe wao ri wandu acio macerithia thitima wa goro ri ni murata guo ongekora ni murata wakwa ricio ndamukana ndungimukana ngiwe ingimenya ni we na ni murata wakwa ri ndingenda tondu riri kurachika atiriri procurement yugaga atiriri Kamau andu ma bidire ndwagiririo gukorwo kio area iguru kana area ithi biu no wagiririo ku area reasonable no gitu area the highest turanyarara riri matho ma procurement tondu aikorwo gwikindu thirikari ikoragwo ikirite ni gukorwo gwikiritwo matho mega muno ma procurement no Kamau nithu tutirurumagirira matho macio reke tukinyie ngatheti ya Daily Nation hau tondu ni thae mwe na ndake mwe rucine nigetha tuge na ihinda tondu ino ngina wina ndeto nyingi thutha ucio twamukire mheshimiwa wa Gakuya bunge wa Embakasi ya Rugongo kana Embakasi North hari undu ngitiga oguo Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya
Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningĩ no hure thimu 0111 050 700. Kuigwatira rwimbo rũrũ utasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Narua Tamidira Modo magai ni makugegania gie no ekaundu irutaga ekaigata gia kawaida no no ndamenyita ona gutie gia kadido gemeko. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ule kama ule. Yes, brother. The Standard. Daisi ni thaimo na daika inya cia rucini. Kwina riri kwina muhuraniri wa ihoto cia o mundu witagwo Mwabili Mwagodi. Mwabili Mwagodi ararutaga ira kuria Tanzania. Arari manager wa mukawa. Kuria town yegwitwa riri. Kuria town egwitwa Dar es Salaam. Arari manager Amani Resort Dar es Salaam. Arari hotel manager Amani Resort Dar es Salaam. Aranyitirwo ni maafitha borithi a Tanzania. Na makemunyita ni mamwiriria atiriri. Mbona unasumbua Kenya wewe? Mbona haya. Akiohwo maitho. Akekirwo pingu. Acoka agitwarwo haria nyarireirwo. Mamukinyangaga mutwe. Macoka makimutheca cindano na ndawa itaramenya kana iriku. Ni ndamenya. Mwagodi ri last year ri no rikana hindira president augereirio kuria Laikipia. Kuria Nyahururu gucene Nyahururu. Magodi ari hau. A Tanzania marikia kumunyarira ri makimuikia hau muhaka-ine. Makimunengera another ruthless crew on the Kenyan side. Nitore ungihura kindu kingirete gwaku mugunda ucoke ugiikeria neighbor. Na wari no mongerere haro. Koguo rahurirwo ni Tanzania rahurwo ni Kenya. Kuringana na ngatheti. Riu kurakiuria atiriri kai horo wa kunyitana migwate bado ukituikite wa East Africa. East Africa, Kenya na Tanzania. Kuratuika atiriri family ya raiga atiriri undu ucio ni maketie family yao muno. Andu a family ni mararia na maraiga mwanake uyu niwe last born kwao na arambite kwaga. Ungemurora mugongo ri no murore moko na guku baru-ini ri ni kuibu muno kuonania kuhurwo na guthecwo cindano. We arakirio muthenya wa ira. Riu mundu uragire kari na rimwe ni njiguagira aciaritha ni mamu wao. Mamu wao no uraiga atiriri Ruto mundu witu mwana witu ri athire kundu gwethe kuma Sagara nginya Voi ena nduthi age campaignaga Ruto athurwo. 2022 ekaga campaign nginya na nduthi kuma kundu gwetagwo Sagara kuria Voi oruraga na nduthi kuu guothe.
Ruara irakani yake rutungio thiko inya ni arari rungu rwa maabitha borithi kule Tanzania macoka maramurekia. Ha baba ne arauga atiriri we ena ngatho. I thank God tondu ni oka ni twamuone muoyo. Haya ungithi page 5 kama uri page 5 iratwira atiriri uhoro wa borithi kuhuthira hinya mukiruku ri kana gukorwo na ndari andu kigo kiria kiega kia kuga impunity ni kuga atiriri utadu muko tondu kungindwara iruga hujui mimi ni nani yo impunity yahota gutuma kukagia na ngaheha mwaka wa githurano wa 2027 ni andu akihoto ni andu mahuragira ihoto cia mundu maroria maraiga aca gutiagire maundu matirathie wega tokuratika June 25 andu 25 ni andu 65 ni makuire na magana maingi makiumia na ya 24 last year June 25 andu 60 ni makuire. Andu aria mathuthuragia maundu marauga atiriri githurano gia 2027 gigakorwo hotly contested. Nigagakorwo no shidani munene muno muno. Kwaja gite gia president tigete icinge gite kiria gia president ri nigakorwo kiroretwo muno na tungiaga kwihoga riu tugena matho mega na tuteane Njoroge wa Githinji no tukorwo twi hatikaine nene muno hindi iyo tondu bururi ni ugakorwo gayukanite muno andu aria marenda gucokia Ruto na andu aria marenda kumweheria. He undu ndona mwega kuria Meru hau nona hahandikitwo briefing kuria Meru. Thirikari ya kaunti ya Meru ri irenda kuongerera aciari arutani a ECDE mushara 100% double. Koga gomo besiria mundu araheagwo ri tari kuratika atiriri in the new scheme ECD teachers with university degrees mwalimu wa nathari wina degree alirihagwo ciringi 57 na kora wena diploma na certificate marihwo 37 na 26 certificate no yorehagwo 26 arimu othe kuri account ya Meru anathari othe marihagwo mushara uiganaina wa 22 macoka makaheo mbeca cia commuter na house allowance cia ngiri 3 kana ngiri 2,750. Kogoru mwalimu wina degree na arathomithia nathari ni ukinyirio ngiri 57 na nindo na ari undu mwega kindu kiega nikiro nikie nikiega kiuria ni riri ni mekuona mbeca icio na ndona mena arimu 800 akire governor waiga tuthie page 7 tondu president nake no araria cia githomo akauiga ni akugitira kihoto gia ciana cia bururi uyu guthoma githomo gitari kia marihi. He said the sector has received a huge allocation in the last 2 years. He emphasized that education must be affordable, accessible, high quality and relevant. President arauga ndagerekereria ciana cia bururi uyu na ndangimatunya haki yao ya gukinyirwo ni githomo muciari kuhota githomo ki hakuhe mwana ekota gwitwara guthoma na githomo gia gikiro kia iguru to githomo tu Njoroge na githomo kiratwarana na mahinda maria turi na araugire atiriri nigetha mwitikie serious no horo wa githomo tari guko Nairobi o itura ria bunge ria Nairobi rineto ciringi bilioni 1 cia gwaka irathi Kenya yothe ni gwakitwo makiria ma irathi 23,000 ni kwandikitwo makiria ma arimu 70,000 na Januari ino ya 2026 ni gukwandikwo arimu angi 24,000 kionania gia atiriri ni makuite githomo no rito koguo andu aria marahura uhoro wa githomo muikare muoya ati president na deputy president githomo ki ngoro-ini ciao matirekereria uhoro wa githomo ni ndeto marakuwa no rito uria wagireire na ni oiga na acokera ni akugitira haki ya mwana mukenya guthie cukuru na guthoma githomo kiratwarana na mahinda maria turi tuthie page 8 page 8 kama wira atwira uhoro wa maundu maria mahutagia muingi iratwira atiriri hari atumia 10 guku Nairobi anana matirenda gutinda magikithio mohiki ma kanitha na hari atumia acio 10 Njoroge ri umwe tu nowe muracerie guku Nairobi maraiga atiri ni ona ndaikarania na mundu ni wetao cohabiting kana come stay as long as ni arahe gitio cia kwari na tukarera ciana ri ni muri mage mothe mohiki ni kuraihia maundu ucio ni uthuthuria uria kirwo ni gikundi kiretwo African Population and Health Research Center manyitanire na University of Maryland maroka mararora yatumia guku town ri ihiko ici maikaraga ri itari atia metiketi atia niki ugima wa kimeciria uhana atia kumbe kama uona matire matwarwo kwa muthuri ona gutiwekaine muikaranagia na mundu guku Nairobi na mukagia ciana na mugacirera no nginya ndui kwao
he njĩra igĩrĩ cia kĩhiko Njoroge. Ĩmwe nĩ ya gũthiĩ kũrĩa kanitha-inĩ kana kwa DC mũkayo certificate. Ĩyo ngĩ nĩ traditional ta kũmũracĩria. Kana no mũthiĩ kwa mũrĩithĩra mũthi gwa kathi kana wengĩ mũthiĩ kwa AG. Haya matirenda ũguo. Rĩu gũkũ Nairobi rĩ harĩa atumia 10 rĩ ũmwe tu nowe mũracĩrie. Koguo kenda ti aracĩrie na matiũĩkaine kwa mwanake kana kwa mũthuri. Na no 5%. 5% nĩ andũ 5 harĩ 100. Koguo na tio kinyi ũmwe harĩ 10. Nĩma? Timo kinyi ũmwe harĩ 10. Na ũthuthuria ũcio ũrekirwo itũra rĩretwo rĩrĩ Korogosho na Viwandani. Korogosho and Viwandani. Ugakora mutumia araikarania na mundurume. Mundurume ndoikaine kwa mutumia na mutumia ndoikaine kwa mundurume. Haya heke mwanake hau kianda hekoria kwa Nyumoro ri. Kaunti ya Nakuru ri heke mwanake roragire nyina. Mwanake ucio aikete giconoko kinene muno na undu wake ha muno tondu ekuraga nyina Bethi Wanji kwa miaka 48. Na aroragire nyina tondu aratinda akiuria nyina atiriri baba no nyina akamuhitha. Taigwe uri munene wa borithi ugwitwo Timon Odingo. Araiga kimwana kiroragire nyina na kirageria kuhitha mwiri wa nyina na kwenja kaburi ka igatari kariku. Kumbe Odingo ru ni munene wa borithi stated that the boy confessed to killing his mother with whom he had been living for failing to disclose the information about his father. He demanded to know his father but his mother did not tell him. So he beat her until she collapsed and died on the spot. Rumora ke arahuria nyina akimuragia baba no. Kamora ni ka miaka 16 nyina no wa miaka 48. Riu gatira kenyitirwo. Kai na tamenya karahithite mwiri ucio ate kauthike. Na kamona gaka karakoretwo karega cukuru karari form 3. Oi. Kararega cukuru na kararega biu kwaririo na ndungira ka approach re. Kara hana ta nyamu. Gatiraragirio korio kiuria ni takarari na mathungu maingi muno. Mathungu mauchungu mathuguta. Mathuguta. Ni kamona karathukite muno. Riu karathire karahura nyina gakimuragia baba no. Niguo eke atia ithe. Una ni urerirwo ri urori ithe wake. Miaka 16 maito gwa kurerete ugakinya miaka 16 ri. Thoguo ri eguteithia na kimiaka ukinyete. Ru brother yake nguru ri nirageretie kukahanda nigetha gacoke thukuru no kararega. Mukuroneka undu citari gura murakaririe makiria. Karenda gakumenya ithe niguo ki. Haya tuthie page 9. Kitugarie kora kantu kuhutagia story nyingi gatheti no. Kuratuika atire Mudavadi ri. Ni arehita. Akahita akauga ni agutigira tikaba kia UDA ni kia gite kia Malava no alikana kuna ithurano iroka kuria Malava araiga atiriri I'll make sure UDA retains Malava seat. Araragiria riri kuria kone kwa mihiriga andu ametagwo Kabras. Kabras ni mwe wa riri wa nduriri ithondekete ruriri rwa Baluya. Kabras mena mihiriga 29 anga ni waingie ku Malava ni araragiria ramera mutigirire gite kiu ne kioyo ne UDA. Mudavadi ni ngirire UDA. Mudura waregire ko na kiama giake ni uyu speaker. Ciani aregire. Aya Mudavadi ru atwekire ukwa UDA. Ndeko prime secretary cabinet secretary na dikana mamwitaga dikano agitwo principal to ndaki na kiama. Na niwe Mudavadi no athi uguo mukona atukete president. Eno ni ndagire gutire mundu ngakararia. Andu mana tuka president ora tangiciriria. Nona kwenyihia hau. Ukenyihia hau. Unajipanga pole pole kwenyihia hau. Rere rege. Mudavadi no mukore atuikete. Kioria Akenya tugioria Kenya no mamuhe kura no mamuhe. Gokuringana. Haya. Nyonaga athiete kuhana ta Kibaki. Kuhorera. Nyonaga mundu muhoreri Mudavadi. Wera kigira ni kuheana ni gutigera atigite kiuni giacokera UDA. Ithu to gugieterera. Ndakuria ndigakararia na ndikera mundu gutingiotekeka ni no gweterera ngeterera kwa hotanwo ri tutakuwa hapa. Mudavadi Njoroge thamiri yakwa yundu ya njira. Haya ugithi page 11 ri uhoro wa Shani urarehe thina Kamau. Maseneta marauga atiriri uhoro wa Shani torahinyiriria andu aria matari kanyamu. Tondu kuratuika atiriri ati waingira SHA urihe mwaka mugima. No nginya ukoro urihite mwaka mugima nigetha SHA igutungate. Ti andu ingi mena uhoti wa mwaka mugima.
na nä tå raugire haha kiumia kä u kä ngä kå gä na caripa polepole ambe å thondeke å coke å njä re ndä hage tondå rä u ndoka å njä tie 10,000 hamwe rä nä iraga no å ngä njä tia tå nini rä no hote ona seneta wa Taita Taveta etagwo Jones Mwaruma arenda kå explainirwo ta å rä a nani ndenda kå explainirwo rational kana kä å ndå kä u gä watho å cio rokire atä rä rä atä wambe å rä he mweri mwaka å mwe nä getha å thondekwo taigue Taita Taveta Senator Jones Mwaruma na nä we wä ha mbica-inä sought a statement over the rationale behind denying medical service kuma mundu utungata wa urigiti to patients who have not completed a full year of contribution arafu yugirwara mwaka ucio tathirete tariu thio twanjiri kurengo ki October last year etiguo koguo na mwaka ndukire ragithira yugire hamwe nuthu icoke orware ona wathie nduguthondekwo na kana korora njitie kuriha mweri-ini wa gatatu wa arwara riu marauga atä mbia irĩhwo hamwe magacoka nĩ marerwo atĩrĩrĩ matige gũthondeka andũ othe ta moĩ gĩthũngũ na gĩthweri ndeto iheanwo nginya na thiomi citũ tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno marahĩtũkwo nĩ ndeto ici cia SHA tondũ ũrathiĩ gũtarĩrio maũndũ na gĩthũngũ kana gĩthweri Senator Karen Nyamu nĩ ndaona mũthĩ acirĩte akoiga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa marĩhi ma SHA wĩna discrimination njũru nĩ mũndũ mũthĩnia na thĩna tondũ ona ũngĩtio mbeca icio wĩra wĩtio mbeca cia mwaka mũgima rĩ na rĩngĩ kamũrimũ karĩa uma nako nĩ ka 2,000 ũkũruta kũ yo tikabo rĩu rĩ kaci na nduma nacio bado mũndũ ũraga mbeca rĩ nĩ arathĩnĩka koguo hawa thirikari nĩ ĩrendwo ĩrore yone atĩ ti andũ othe mangĩona mbeca ici kamanjĩka ĩgakũrĩha rita rĩmwe amu mabataro na mathĩna nĩ maingĩ koguo muoe tũnini na mũndũ arwara mũtige kũmwĩra ndegũthondekwo atĩ tondũ ndarĩhĩte mbeca ciothe page 16 Mr. Githinji ciratũtwara kũndũ kwĩrĩ kwa mbere nĩ kũrĩa Kĩndĩkĩ nĩ aracira nĩ ararĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Maragwa mena mũhecimu wa Mĩrĩ wa Maua mũthĩ ngathĩti yandĩkĩte wa Maua mũno na rĩrĩa marathire kũu rĩ wa Maua na tũraugire mũndũ akawega tũkoiga rĩ nĩ atetagĩra mũno andũ a Mũrang'a arĩa maikaraga kũrĩa Kakuzi andũ arĩa nĩ descendants of the company's former employees nona Kakuzi nĩ ciana cia andũ manjĩrĩirie kũruta wĩra kũ kana marutaga wĩra kũ Kakuzi na matũrĩte andũ acio marĩ squatters nĩ squatters nĩ kuga matirĩ na mũikaro na nĩ waya ũrona tũnyũmba tũrĩa maikaraga tũhana ũguo ũragĩtuona nĩ 20 squatters arĩa matigirwo kũu makĩaga kũheo gwa gũikara Gĩcagi village-inĩ Makũyũ Gacagi village kuria Makũyũ ri kwende maikaraga Gacagi maheirwo ũikaro amwe magĩtigwo ũguo rĩu aya matigirwo ũguo rĩ Deputy President Kithure Kindiki nĩ araneanire mbia ũmũthĩ ũrũcinĩ rũrũ manji gwakĩrwo nyũmba matigũikara nyũmba ihana ũũ tũ hamwe nĩ megwakĩrwo nyũmba wa kũigua ũru aigue gũtirĩ mũndũ ũraigua ũru kwĩ mũndũ ũkũigua ũru aiguĩte squatter nĩ marakĩrwo aigue ũru nĩkĩ Njoroge mũndũ eherio nyũmba ya mabati akĩrwo ya ihiga ti andũ othe megũkenio nĩ ũhoro ũcio rĩu rũcinĩ rũrũ mũthingi ũraroka kwenjwo makĩrwo nyũmba njega megũikara kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia rĩ nĩ atĩ ti thirikari ĩratwarire ũteithio nĩ andũ acio maretie ũteithio tarĩ mũtongoria wao gwĩtwo Samuel Ndatari no ũreria thirikari yoke mateithie tondũ situation ya kũu kũndũ Gacagi village rĩ nĩ critical kana nĩ ya kũmakania na makaiga mena cioro nini tu na bafu kũndũ gũikaraga makĩria ma andũ 100 rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria arathire kũu Kithure Kindiki no rĩithori rĩroimire nĩ kũringwo nĩ tha cia ũrĩa andũ aya maikaraga arauga ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ manjia gwakĩrwo nyũmba cia njega cia gũikara ici cia Kiambu nĩ ũgũtũhe ndicithomete ndicithiranĩtie wega no nĩ thirikari ya Kiambu ĩrauga ũhoro ũrĩa ũrerwo atĩ wa mũgomo ũrathiĩ na mbere rĩ aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio Kiambu nĩ marorete maũndũ na nĩ kũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ ma thibitarĩ na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ koguo gũtirĩ na mũgomo Kiambu gũtirĩ na mũgomo nĩguo thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩroiga na thibitarĩ ciothe cia Kiambu ũngĩthiĩ nĩ ũkũheo ũtungata na kumbe Kiambu Njoroge rĩ ona tondũ ĩ hakuhĩ na Nairobi rĩ Kiambu andũ moimaga mathiaga kuo kuma Nairobi makoima Mũrang'a makoima Machakos ona rĩmwe nĩ moimaga Nyandarua magoka thibitarĩ cia Kiambu tondũ nĩ ciokire wega mũno nĩ ciathondekirwo wega mũno nĩ gavana wa Matangi rĩu kila mũndũ arwara aiguaga gũthiĩ thibitarĩ cia Kiambu rĩu mũgakĩingĩhĩrwo na nĩ mũgũgĩtũkua sawa mũrigani ũrĩ tha Njoroge ũtonga ũcio mwĩnaguo Kiambu rĩ na ũtongoria mwega rĩ no nginya arĩa angĩ marũme kanyamũ kuo
tutikorwara twi haha kina ngobu twage guka thibitari Kiambu thie back page tuguka bibilioni tu hamwe tuguka Tigoni tuguka Kiambu ino ya Kiambu tuguka ya Ruiru ona Thika na igegania na Gatundu na Mutigo tugiria yes hatikire thina Mutigo tugiria guka thibitari cia Kiambu tuthie page ya mwisho tuthie page ya mwisho Harambee Stars ri timu ya mubira wa maguru ya bururi ri nire harie ni rwabitika cia CHAN na athaki aitu ni turamarora iguru tureka ni meguturehera na ari kaundu kangituma tukene ru athaki urona haha ri athaki 26 niyo kikosi kia coach uyu hake ada witagwo Ben McCarthy na he mwanake hara rugongo turehoka muno hota guteithiria timu itu itagwo Bajaber Egoria ri McCarthy ukari uri wasitakagira South Africa ni akiriwe Ben McCarthy ona ukira ndume itaga Magathi tondu ari striker mwega muno wa South Africa Ben McCarthy atira hara rugongo no etagwo Bajaber Mohamed Bajaber no wa guku ni athakagira Kenya Police ni umwe wa niwe turehoka muno na mena kadegito Masud Juma acio ni turehoka matongorie bururi uyu witu nigetha turekana ni tugukihotera timu ya Morocco ni irikitie gukinya guku ndi turehariria tugathaka ngucanio ya mbere muthenya wa Sunday August 3 ni Sunday ni mweri mwe team Friday mweri 2 Saturday mweri 3 ni kiumia haya bitika ici irathakirwo Kasarani na Nyayo kuria Kampala na kwina ngucanio guthakirwo kuo na Tanzania ni guthakirwo Tanzania Dar es Salaam na ingi ithakirwo kuria Zanzibar ithio guku Kenya ri tatu group ine imwe na mabũrũri ma Angola Morocco na Zambia na DRC Congo kwa tuguthaka ngucanio inya cia ikundi timu igere gutongoria si qualify kukunge icio reke gutigire icio ni muitheragia gamwe na mugure wa Karuiro na mundu ugwetwo Festus Lango niguo he kiuria gioka meciria ni makwa Njoroge kegie cukuru na githe tuyoga njuria minister ri aroiga mena ngiri 16 kana mbeca ikoretwo igitumwo ri ni ngiri 16 aya ndayuria atiriri na hihi no umenye kana mwiroreri no amenye cukuru ri githia ciari matirihaga kana matirihaga niguo mbeca cia ciari marihaga ri ni cikoragwo ci included hari cia capitation kana ici ciari marihaga to nyona aciari maitwandikira message muno haha makogwa turetirio mbeca twathi cukuru turerirwo turehe kina kiugwe mbeca icio aciari marihaga ri ni party ya ici cia capitation kana iria cia ciari ni ingi na ici cia thirikari ni ingi kiu ni kiuria ndaigua gioka meciria ni makwa tondu aciari ni nyona magitwira haha na SMS ni twarihio he mbeca twariha etiguo kana we matikwiraga aciari ni moigaga he mbeca turarihio cukuru riu ndayuria atiriri ici muciari arihagio ri ici turihaga ri na ici thirikari itumaga ri ni undu umwe litwagirire kuria nicio itaragwo cia kana hathiaga capitation ni mbeca thirikari yagire tondu githomo gituika tikitire marihi especially kia day school agikon secondary mbeca yagire kuigana akiria aciari magire gukita no horo wa marihi ma irio kiria mararia no atiriri na no mutwire tu please agikon murihagio tondu ni ndanona aciari mandikite message makwa ni twarihio thukuru ndiaga tondu twariri twagwitia andu mbeca hau niho aciari manegenagira tariu ritane gwekiritwo watho gwatuika mwana thukuru wa high school agire kuriha ciringi 53 national school ciaki agikonira ari huci ni thirikari ici ni ciaki 53 ici ni mwaka mugima ciongererwo icio 22 nigetha ihote riri mwana ucio hote kugia one gia kuria thukuru tondu boarding na hagukoma ngeuria kai boarding irihagirwo na thukuru ni yakirwo ha hena ga confusion ndaigua goka meciria ni makwa ndayuria atiri mbeca ici muciari acoka kwira rehe ri na ici thirikari rauga neanaga ri haha rathie ati reke njurie taru ni tuge muhiano na nguya muhiano wa thukuru ya muingi taru thukuru no hai turiganitie etagwo atia etagwo ri St George's kana State House yana hena ginya boys State House girls ni mugodo cio no wa thukuru building icio cia thukuru ni iria ciakirwo ni aciari atene metaga ingi ciake cia boarding ndona irabatara rangi na ici cio ni ikuaga o hindi na ceiling ni thukaga ndio no gwiciria ndeci kama ureke njuge atiriri ithue ni ithue thukuru ni cirongerera aciari murigo haya thukuru ikiongerera aciari no makiongerera murigo ri thirikari mbeca iria atuma itira igana so hena mathina meri kiaguri kiuria kingi kaira twamukirite bazu cukuru ikiongerera aciari murigo ri itua riu ria kuongerera murigo ri rituagwo nu ni aciari ra mena mbia what do you mean
nä gwä tagwo mä cemanio gwatuä nä tå gå caria mbia cia kuongerera ngarimå atä nä kå mamotivate nä kå rä mbeca cia motivation nä kå rä mbeca cia kä tondå iria ciagire kå rutwo nä cia boarding no rä u coka å gakora atä rä rä na kamwe tondå igire kaå ndå kangä tå rahana ta tuoranwo rä tandä ka kä ndå gä tagwo school uniform angä gwä kacika wä hinyagä rä ria aciari school uniform wa mbere gutuika gaciari no nginya mathi magire school uniform code wakora weheretie nginya school fees iro rariha kana tundo tuwete twa boarding indo ici ngiretio school uniform mugetwo atia mugetio floater mugetio macrocs mugetio indo ici uretio ri ni ta school fees yengi ndikaigua mwana akingira thukuru ya national igwa retio ngirigana ria 20 okay ndaigua koguo thukuru ri nicio cietagia maundu mangi ono matagirire tatheria handu ndaigua wataki aciari atongu ndaigua kuri aciari gutuika ni aciari marahitukirie riu muciari utari no hotire atigagwo na gukuthina na gukuthi akinegena tondu rahitukirio ni andu maraiga yes ni mekuhota githomo muciari ri wina mbia ri ni wohotaga kuhitukia maundu thukuru uria muciari muhinyirireku no otigagwo na thina uguo githomo ti free ni ndige nona free ria yakwira mwana ukira nyua cai kira nguo thie cukuru aca ndutire kindu ta kiu niguo ngwenda kumenya na tikuma riu Mwai Kibaki akianjiriria ambiriria na githomo gia primary gia free akiuga ni arihea murutwo ciringi 1,240 nwanyita muciari ni acoka agetio mbeca icio kuringana na hindi ya Kibaki 20 twari makori ku hindi yo Kibaki twoke muthura 202 ni cingeiganire thaa ici tingĩigana thaa icio na 2,000 icio thirikari iraheana itingĩigana haya 16 kana 22 ciabangĩtwo iheagwo mũrutwo mĩaka 10 mĩthiru rĩ thaa ici citingĩigana haya thengiũ reke twamũkĩre tondũ maũndũ mathiĩte makĩongererekaga na kwĩna thogora thengiũ Mheshimiwa Gakuya kuma Embakasi North Bazoo ekeingira nĩgetha tũcire cia Embakasi North na cia Nairobi yona cia kirima na cia bũrũri witũ wa Kenya kĩũria na maoni nĩ cioke 2248 nĩyo namba itũ ya SMS nĩ ndahũthĩrio wega thirikari ĩrĩhaga tuition only gũthomithĩrio mwana mabuku no maũndũ mangĩ mothe mwana arabatara thukuru rĩ nĩ mũciari ũgaramikaga nanyita sawa mũciari nĩ ũyũ ũguo